Akawadanganya tugokira tene. Akaimbia Wangina. Yes. Rekei akahuruke tigai kumuririra. Alikuwa kwa ile pia akiwa kojolea pale. Akaambia wamama wa 60 plus. Yes. Chukue mkono. Ndio. Hakuna shot nusu, ni shot mzima. Ndio. Hao ni kina mama zetu sasa. Oh no. Makosa, makosa. Sasa mulima ikakusanya hayo makosa yote. Haijafikia ya kupiga mother in law makofi. Bado tunakusanya. Bado ukipenda zaidi wale sasa wanamulima wanakusanya makosa. Sasa Baby T amewekwa katikati. Wanamulima wako kando wana march wakisema freedom is coming tomorrow. Maharagwe zikanyangwe. Isa pesa hawajiko. Jangiri Dosi kuangalia kwa dirisha akaona vile kuna kujwa. Akasema we retreat, we retreat, we retreat. Haraka kabisa akaenda akangoa zile maposti zake alikuwa ameweka. Sasa tukingoja sinema namba 2 tunajiuliza, je, Jangiri Dosi ata apologize? She doesn't need to. We are now okay. Sasa ukiingia upande wa Murang'a, we have drawn the line. Yes. Respect to the parents. Yes. Sio wetu tu, wote. Wazazi wapewe heshima. Wazazi wote. Walio hai na walio kwa makaburi wapewe heshima zao. Wazazi wapewe heshima zao. Yes. Sasa ukiingia pande ya wote. Wote, wote. Hata wachana hata wangu sasa. Wote. Sasa salamu ambazo zinaendelea kule upande wa Murang'a ukisalimia mtu saa hizi. Na zile ziko online. Ukiuliza mtu, "Kwe bosa onage?" Wanakuuliza, "Ate koragwo, iteremirwo." Siku hizi hata watu waambiani ate ndathi gwetha uboco. Maturehere nyama. Ngoja ndathi kuhita ngima, ndathi kuhita ngima. Gutire guthi ate ndathi gwetha uboco. Ni ui. Mboco icio ri ndirakwira ni cia mbeca cia muingi. Magoti Nĩ maria tax, nĩ turekirwo. igoti ritũ. Na nĩ njega tondu ciagũrĩtwo ci cia relief. Gũkiura. Rĩu gwakiura gũkĩrĩ na maũndũ ndũngĩtua atĩ atĩ ũrabanga maruga na gũkũ ũkamera atĩ inua miguu. Ciĩtagwo inua miguu ama inua panga, inua hiyo ya wamama. Atĩ wakuje wote unawapea maharagwe. Iwezekani. Atĩ ũtue no nĩ kakara yabangirwo ya naihenya. Yes. Irimũ ici cia kĩrĩma rĩ, tũcibangĩre kaũndũ ka naihenya. Yes. No matiũĩ mboco ici irarĩ cia relief na matiracanũka nĩ kurĩte na nĩ andũ akĩgu. Nĩ tũgege. Tũmabangĩre gakakara ka naihenya. Nĩ ũronire nyamũ icio Gĩthumo? Gũtirĩ. Nĩ ũracionire Homa Bay? No. Ũraciona Gĩthii? Ũraciona Ikamba-inĩ? Acha. Rĩu gũgethwo Nĩ rĩrĩ. haha ũũ. Kariko yo ciana haha ũguo, haha ũguo kĩrĩma. Rĩu mũgabangabangĩrwo na ihenya. Kĩũndũ gĩa faster, faster. Faster. Ona mũheci wa mũcomba nĩ arorĩtie. Handũ ha mwangĩre andũ bararĩa. Na tũreherwo bataraitha rĩ. Bataraitha rĩ. Ĩ mũgĩkũrie mboco icio. Tũkũrie mboco icio rĩ. Tũrehere bataraitha. Tũrĩhwo pending bills. Yes. You know, Yes. tũgũrĩrwo irio citũ goro. Tũrorerwo thibitarĩ ta kũu ciana irakua ciĩ moko-inĩ. Yes. Tũrorerwo rĩu maũndũ ta macio. Ithuĩ tũtirĩ njara rũhĩ. Yes. Na kakara, kakara kau ka irio. Tũgoka tũkerwo irio ici cirarĩ cia relief. Na nĩ kũraurire. Yes. Na nĩ tũkũmũhe. No ti gũtua atĩ atĩ woka watũbanga atĩ mũbango wa inua miguu. Atĩ nĩ gũtũteithia ũratũteithia. Atĩ nĩ gũtũteithia ũratũteithia. Ũratũteithia na Na indo no citũ. Ũratũcokeria. Nĩ ta we ũnengerwo- Ũgacoka ũgatũrumĩra indo icio citũ. Nĩ ta ruo neo cuba ĩno ũndehere, ũcoke ũndehere ũgĩtuaga nĩ kũndeithia ũrandeithia mũno ũrĩa Can wona ngĩthĩnĩka. you imagine? That is very wrong. Atĩ rĩu twĩna mũbango wa inua miguu. Mama othe moke tũinue miguu. Nĩ ndamũrehere mboco. Mboco ĩrĩa nĩ kũraurire. Na mboco ici nĩ ciagũrĩtwo nĩ thirikari Yes, itũ. yes. Na mbeca cianyu Wanjikũ. Na rĩu tondũ nĩ kũraurire ndauga atĩrĩrĩ, ndĩcicokie na gwitũ. Na nĩũĩ Ngai onaga tũgĩkua akauria mbura terere ũkamera. Ngai nake nũ? T-Master. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ. O rĩrĩ twathiĩ gũkua, terere ũkamera. Kakara kau karabangĩirwo andũ a mũrima. Gakahũrwo igũrũ nĩ Rĩu no Ngai. nginya kangĩrarehire pressure nĩgetha Ĩ, tondũ ũgũtwara kũ? Mboco na ithuĩ nĩtũheagwo. Nĩguo Dr. Indira agĩtũhe haha. Ndaratũruma. Ĩni na mũcere. Ĩ ũgatũhe ũhorerete. Nĩ cia cia mwĩtahĩri tondũ nĩ kũraurire. Ciarĩ cia relief. No ndũgoke ũtwethere thenema ya gũtua tũrĩ andũ akĩgu na ithuĩ twaragĩrĩria Wanjikũ ũcio. Tukamũcanũra. We agatwĩra ciathira maraheo mũtu wa igana na ithuĩ tũkamwĩra ciokĩte ci cia relief. Na aciari maheo gĩtĩo, especially kwanza atumia. Nĩũĩ nĩkĩ tũtingĩrĩho korwo nĩ atumia acio. Ndũngĩthiĩ ũkara nda kũrĩa State House atĩ mũraheo mbeca cia gũkorwo mũgĩtetera atumia. Ciĩtagwo gender violence na whatever, femi fami ciarĩrĩ atumia he ndo ciĩtagwo GFM uko uko GBV he GBV na tiga ĩyo hena ĩno ĩngĩ FGM na FGM ciothe ngerekero tũrĩga ici ingĩ cia mbara na we nĩ ũrahũra atumia. Iwezekani. It is impossible. It's impossible. Yes, aciari tũroiga tĩa mũciari. Yes. Yes. Period. Mulima versus Mulima. Mboco nĩ ndereme harĩ ndahĩtia. Mulima versus sample ya Mulima. Versus sample ya Mulima. In other words, gũtirĩ cai ũngĩ ũthiĩte na mbere weekend yo yothe, tũtinona nginya Makandara Day kũrĩa irarĩo. Kĩndũ kĩrĩa kĩratũgire mũno the whole of weekend. Ĩtagwo Madaraka. Oh, Madaraka Day. Gũtirĩ. Icio ciothe itiratũteithia. Kidogo mimi nikakaa chini na kuandalia cinema kwa jina Bosho Revolution. Nani angefikiria marago inaweza leta revolution? Nani? Bosho. Bosho ni one time. Ona ndigweciria kwĩ mũndũ ũgũkora akĩheana mboco mwaka ũyũ harĩa ũtigarĩte. Kwĩ mũndũ ũrĩa onaga mboco agethithimũkwo. Sasa kidogo tunaingia kwa cinema. Cinema yenyewe inaitwa Bosho Revolution. Kidogo nikupeleke up to speed. Cinema yenyewe inaanza pale upande wa Murang'a, ukipenda zaidi Mathioya. Hapa ndio cinema ilianzia. Hapa ndio tunamuona ukipenda zaidi Kimoda herself akipeana maharagwe. Na kusema wale wanapinga maharagwe waende wakapeane nyama. Sasa sinema imekuandalia namna hiyo, na hope unakumbuka sasa. Sasa kidogo tena tumetulia kidogo. Tukakuja hapa. Tukatulia kidogo. Tukiwa hapa sasa, ukumbuka tuko na starring kwenye studio zetu live live. Ni Njorua ya Kodhi. Starring tutamuuliza maswali baadaye behind the scenes. Sasa tukakuja hapa kupiga simu kidogo kidogo kuulizia, tukasikia maharagwe yenyewe haivi makosa. Kosa mbosho. Hapo ndio makosa inakuingilia. Jangiri Dosi mwenyewe siku iliyofuata akaingia kwenye mtandao akipeana maharagwe tena. Akasema wale ambao wanakata, akasema mote otare matunda nduikagerio mahiga neke ne ihe oguo aria marahura mboco neke ne ihe. Anayeuliza naye anafanana aje? Hao sio wenzake. Kewangĩũria ihe iria ingĩ. Angĩũria ihe iria ingĩ nĩkĩ? Ana nyamũ ĩrarĩo nĩ athuri. Mboco ndĩrarĩo nĩ ihe. Nĩkĩ wakĩũria ihe wenzako? Rĩu no gũkĩũria. Tondũ nĩkĩ gĩciarĩte kĩhiũ ngĩkĩũria kĩĩ? Ihe itirĩ ũndũ na mũndũ. Makosa. Makosa sisi tukaiona na tukatulia kwenye sinema. Tukatulia tu, sisi tumetulia. Wasalale. Haya, tukasema Mungu atawale. Kidogo Jangiri Dosi akaona hiyo haitoshi. Ya ihewe zake. Hiyo haitoshi. Akaingia kule kwa mtandao na kuchukua pale ukipenda AK-47. Kumbuka hizi ni zile bunduki zinatumikanga huko kichakani. Ukishoot mara mbili zinakuwa moto. Starring bado hajatuonyesha anatumia bunduki aina gani. Jangiri Dosi akakonke yake kuweka marisasi kuingia pale na kuanza kushoot. Nimeongea na mobishopu fulani. Akasema hata wanapiga boso wanapeanaga tu uga. Uga sio ya serikali, sio pesa ya Wajiko. Yes. Yes. Unajua hii bosho ukiendelea na cinema ilikuwa imeletwa ikiwa ya relief. Oh, ndizi za kupeanwa. Kukanyesha. Kukamea terere na managu. Watu ikashindwa itafanywa aje. Watu wakasiba. Sasa ina ne amwe hakoleli. Ne amwe hakoleli. Endelea na cinema. Sasa hiyo ilikuwa commercial break. Ah, ndio kidogo. Starring mwenyewe ako pale kwake ametulia. Akiwa kwake kwa dirisha akaona kombora linakuja. Akatoa Korobosta G3 revolver. Kwa nini ametoa? Kwa sababu pale ameambiwa ati hata mkimuona hata mkimuona pale wacha nitoe hizi hazina utamu. Akiwa pale akamuona Korobosta ameandika pale na akasema ya kwamba ati huyu hata ukimuona anapiga maharagwe lakini anapeana unga. Kwani unga ni shilingi ngapi? Upande mwingine na kidogo pale kidogo akaenda chini akaharibu zaidi. Makosa. Hiyo ya kwanza hata haina shida. Pale chini akaongeza mama yake starring. Wololo yaye. Sasa unaweza pigana na mtu yoyote lakini usiguze jamii yake. Usiguze mama, usiguze mtoto. Utaona pabaya. Kumbe starring amefanya training. Starring aliangalia ile section. Akajipanguza hivi akakumbuka, oh, you touched my uncle 8 years ago. I'm coming for revenge. Mau mau. Kidogo starring akajaza ma revolver. Aka aim at the target. Kumbuka starring ukipenda zaidi ni sniper. She does not miss the target. Kidogo akarusha yake ya kwanza. Na kumwambia mama, umekuja sana. Ungeendelea na history zote lakini usikuze mamangu. Usimkuze nani? Moteo. Mimi sio kama wewe, okay? Kumbuka kidogo, nilikuwa nimekusaidia miaka 5 iliyopita. Nikikusaidia, kumbuka shida yako ilikuwa umezaa na ukaachwa. Unakuja sana wewe. Kumbuka wakati ulikuwa pale Mawimbi. Tulikuwa tunatafuta mama mtoto hapatikani. The list was endless bwana. Lakini kidogo wacha niingie maombi. Oya. Nitubu alafu nikuje. Kidogo upande mwingine naye Jangiri Dosi akaona amelengwa. Akarudi pale tena. Akaona he, kitaumana. Imezidi sana. Kwanza ukipenda Starring alianza kuchora tu picha. Zinafanana. Na mshukiwa. Kila akirusha guruneti anaweka na picha. Jangridosi akaona hapa nitakufia jangwani. Boso niragirwo. Akajaribu kutafuta mamedieta waongea na Star. Kumbuka Star yako na machungu. Kwa nini? Mamake ameguzwa. Mamake hakuwa kwa hii vita. Mamake ametulia pale akifika Muthokoi. Ameletewa maharagwe. Kumbuka Muthokoi. Nanzo. Alesanzo. Na nuizi Muthokoi ndwe na mboco. Aiwekagwi maharagwe mahali. Akajaribu kutafuta mamediators. Wengine mpaka wanarusha koroposta zao wanasema sisi tumejaribu, amesidikana, tufanye nini? Jangridosi kuona kitaumana kabisa. Kuona sasa Starring amepata backup ya mlima yote. Mlima ni andũ a ngũĩ. Sasa kumbuka Starring mwenyewe ukipenda zaidi kwa jina Baby T. Anatembea majestically. Sasa hata arushi kombora. Kombora zinarushwa na raia. Inaonekana Betty Maina alisarenda. Niliona ametoa video, ametoa mapashano. Alikuwa anakanyaga one and only Mother Hen, hakuwa anajua hiyo ni, lakini not many of us, myself included, thought that Mother Hen was that strong, yeah. Mimi sikudhani Mother Hen anaweza kunyorosha hivyo. Alinyorosha kunyorosha. Wa Muratha niliona akisema hawajashana. Yeah. Lakini alikanyagwa kukanyagwa. Betty alikanyagwa. That was good. Hiyo ni kugusa mlima. Mimi nilisema acha niweke kaka light nini. Hey, ananidiretigira. Mimi I thought Mother Hen ni, mimi I never thought Mother Hen ni stima. Hi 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 hi. Wakiruba aliweka Spencer shini. Akaweka Kameme FM shini. Akaweka chai shini. Akaweka Giteo shini. Akadiri na huyo mundu kumundu. Women rep. Ararumagio dash data lama. Anaambiwa mara analala na Mr. Esa. Lakini tulijua siri mingi. If you know, you know. Tulijua siri mingi. We listen, we don't judge. We listen, we don't judge. Tulijua jua tusiri wewe. Maraya kwa maraya. Kukanyaga kukanyaga. Walikanyagana. Mwanamke kwa mwanamke, skirt kwa skirt. Mashemanie. Walikuwa wanaambiana, if it is the power of pussy I will use. Atumia mwina power ya pussy. We. I watched YouTube segment where uli watch YouTube, si tulikuwaga hapa hadi za miba. Nasikia baka wanatoa mamiba. Kama wabuge wanatoa miba. Niki hiki muti da muki mnatujajigi nini by the way? Naonaga mnajaji kama wabuge manatoa miba. Wabuge managogeana, mabuge kwa maminister wanagogeana. Ai. Kuna vitu zingine madhabi ingine inafanywa mpaka na wakubwa. There is nothing new on this earth. There is nothing new. Kama unatoa miba my sister, kuna mubuge mahali anang'ang'ana na yake unwanted. Yako ulipatiwa na mtu aduthi, yake hajui baba. Hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩa ngima na cumbĩ, nĩ kũrĩa ũrarĩa na ngũkũ. Na ũkĩrĩra thĩna nake no ararĩra, indo cia thĩ citikaigania. We, rĩrĩa mũrarĩa no itarahĩa, nĩ kũrĩ mararĩa ngũkũ, na ũkĩruta ihu nake no araruta. Yo! Ladies and gentlemen, msijali, hizi madhambi watu wengi bado wanafanyaga, eh? Ona ũrĩa noe kana ũrĩa ngũkũ no mararuta ihu kulingana na nyinyi. Ukiibiana bwana, kuna mwingine bado anaibiana bwana. Lakini sasa Mother Hen, hapo nilikuwaga naona Ngai, Mother Hen, si utabomoa maboma.